cia urimi mukinyaniru nicio turaririria muthenya wa umuthi tukaumagara kinya county ya Kiambu twi Warohio Farm kuri arimi marathomithio ati titheru kurima tokoya icembe okorwo wina kamugunda kanini na ugaga ati ndungirima we ni urehetirie tondu ndina mwana Kimani ha kuma Sidco aranjira mugunda ucio ni munene gutire kamugunda kanini mwana Kimani yes no regana na kamugunda kanini gutire kindu ta mugunda munini gutire kamugunda no ni kuri mugunda ni mugunda wiho ndukimageithie no mere ati ino ti GMO ino ni spinach ingihona na no mie mundu ungi atiri rutanganya ngwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi twiguko wa Warohio Farm na guko niko turathomithiria arimi uhoro wa urimi mukinyaniru na otoguo bwana muciri woiga uhoro wa mane ati gutire kamugunda kanini mugunda o uria woigana ona ngunia no uthondeke mugunda muiganu wa gukuhonia matharu hatiri gitumi kiiganu kia murimi guthii kugura kana mundu o wothe mu Kenya guthii kugura nyeni thoko tondu gutiri mundu tangihota kwirimira nyeni ciake cia kuria na aiganie kondu ucio kuringana na nie gutiri kamugunda kanini uramakia ni kuigua atiriri ati nyeni ndiagire ni gukorwo ngigura aca na niguo ngurire wagirire gukorwo agikuriria ciaku we mwene nyeni nigetha wikuririe ri urabatara ki ni maundu mariko urabatara gukorwo namo urabatara ogacunje kanini ka mugunda kana oria mugunda waku wigana kamugunda kau kanini ukagaya na njirere yagirire tari ungirora tari uta kamugunda gatwena ko tari gatuhandite thibinaji ici ni ukora ni kamugunda kanini tu taka 10 by 10 handu hare mundu ugaga ni ga space ona arari gwa gwika ona andu aingi mundu maregera ukahanda nyagi kana gaikara uguo kana kaigagwo wheelbarrow kana macembe ni maikagio andu mamwe mugunda no kacunje kaka ri ungirora nyeni icio guo cigana ri gutiri family twina cio matuko-ine maya gutiri family ingi nina nyeni ici rugi atende ciao cia kuria wiki ici ne nyeni uguthie thoko nyeni ino ri ni nyeni muthemba u tondu nie kuringana muciarire ure ndirona haha ri ni ndirona tari dabra kana hihi ni nyeni yama ino ni nyeni yama matharu maya twitaga kana nyeni ici twitaga spinach ungirora spinach iyo ni ina mikubukubu na no nyende kugwetera murimi haha ati ungienda kumenya thibinaji njega nino ina urona itari ironeka irafu ina mikubukubu ino tondu thibinaji ino ni murimi ni kuhota kumihanda na acoke amitue na amithambie na amitware thoko o hwaini itari iragunyana no hari muthemba ungi uhanaga tari flat tari arimi mametaga kibati na ni hanaga tai na kieru hanini kumetinia hanini uguo wametinia kahinda umithambie kuhinda hakayo gakuniara ihanaga rurigi koguo yo thibinaji njega ngitwara thoko na riu gitumikira undu ria mwega muno wa murimi na tari ingi arimi na tari riria marathiururuka na ta ithomo-ini ici ni wega kurora korwo ni thibinaji teo ugatigirira nditukanite tondu kindu kiria kingi gikorwo gikiuru ni ati mbegu ni itukanaga hau niho ngwenda uthathaurire murimi agithie kugura mbegu ri ya spinach kana mbegu iria ingi inywe mwita African Seed Company kana Sidco niguo tumuoyo wega muno ni mukorwo mukibacirira arimi mbegu njega ni maundu mariku mukorwo mukirora ukuga titheru murimi wakwa athie na mbegu number 1 kindu kiria ingienda murimi kwenda kwira murimi ati ithu twi kambuni ya Sidco ni tugeragia muno mbegu kwagaga itigatukane na ni hari process twitaga ya gutheria mbegu kana gu clean mbegu nigetha utigirire na kindu gia kuma na njira twitaga foreign matter na githungu na ikorwo ati mbegu iri murimi ni uramwenderia kiwari ni iria urandikite ta riu ungithi dukani ni gukora thibinaji ithu tumetaga Fourth Hook Giant na ni ina logo ya Sidco na thibinaji iyo ni gukumbiriria murimi o wothe ati ndikorwo gwetukanite na kindu kingi o giothe ni mbegu ya Fourth Hook Giant it is pure breed tiko gwetherera ati iyure mukebe aca ni guthambia mbegu igathurwo nginya gatigirira biu ati mbegu ira murimi athii kugura niyo kana ira murimi kwenda kugura niyo twamwenderia nigetha njemania na arimi kuria manjira kana spinach ino ni makugura ri murimi urerera muthenya wa umuthi ri tamwire akihanda spinach ri ni makinya mariko agire ni gukorwo akikinyirira neko ya kahinda kaigana ate ajetie kuri kana jima yake agweterera akuria na mahuti ma githaka ri igikamenya ate na kiru giake kindu kiria murimi agirire gukorwo na kio kia mbere fiu na hari urimi o wothe ni kwamba gutigirira ati ni athimirwo ururu wa tiri
nigetha tiri wake ndugakorwo wina ururu na tiri ucio tondu tiri ugukorwo wina ururu ri ni ukumuhe thina wa locking ya irio cia mumera iria itiri-ini tondu ni kuri irio tiri ungirora muno ri ni kuri irio igaga gutuika gukinyirwo ni murimi amini ni ati mumera nduri hotaga kwiguciria irio ni kurigana uria tiri wake ururite riu ri uthimirwo tiri waku nigetha umenye tiri waku ni mwega uharirie mugunda waku wikira twitaga double digging ucimbe urikitie wega ta theci igiri nigetha hagie na tiri muiganu wa mumera waku gutwara miri na gucariria irio na hagie na tiri muiganu wa kunyita mai koguo ndu cio ri nigetha riria mbura iriura kana riria wekira mai ti ngorora migunda mingi murimi akinyaga hotu o gutatia mai makaharagana ukamakambĩria gutherera tondu tiri wake ri ni umanirire ni unyitanire riu ri korwo agicimba kuma kiambiriria ni egucimba wega na arikitie nigetha hagie na handu ha kindu gia kunyita mai na nikio tiri muingi tiri muiganu na eherie ria twitaga hard pan kana handu homu handu mai matarathitonya matarathie na mundu uka kugura mbegu kuma kuri inyuĩ ri mataro ma ni mukumahe kana hihi mukwanjia kumenderia mbegu no mwenderie mataro wira ucio wothe na rikio twi guku ni gutigirira ati murimi uyu ndegũkandigĩre mbia tu athie akahare ni gutigirira ati murimi ucio ni agacoka ringi na nigetha murimi ucio acoke ringi no nginya ndimwire uria guthii gwika na mbegu iyo nigetha ndigirire kuna ati ndamuhe mataro maria magirire na murimi ucio nigetha athereme na ere ungi na moke marĩerĩ kana marĩa atatũ hau ri itihoto gutheremera urimi-ini witu hau niho urimi tugutheremera na hau naho noho rigira king'oto hau noho nani ndiinukia gitoero ni nani hau noho ndainukia ni nguinukia mutu guko ndirakiuma itari nyeni guko nyeni no ndainukia mutu no nginya kuwe nyeni ngue na kimwiroreri ri agigwethei akimenya nake kuria nyeni ikuma exactly na mbeca kuria ikuona na kuria ta mwire muonekaga ku mboga citu kana nyeni ici citu kana mbegu ici ciothe twendagia thibinaji ici twina matharu twina kabici twina mbegu cia mbembe twendagia ni tuikaine muno na mbegu itagwo nduma na ni maraigua na ona nginya Kameme FM makemera rucini na ni guka ugu kinya guku gwa Kameme TV exactly nigetha makoretwo magitaririo uguo ni matui na mbembe iyo twitaga nduma na ingi nyingi koguo ni turi ku matuka-ini mothe na mbegu citu ci matuka-ini mothe maria mendagia indo cia urimi megũcikora na hangigia kiuria andu aingi muno kwanja distributor aria nene ni makorwo na namba citu koguo murimi angienda guturia kiuria ni egutuheo na acokerio na atuhurire na ateithike ni nani ri ngina mbere na kumatara ngimaumagaragia migunda maingi ngimeraga titherwo ate kuri mari tokwa icembe asante sana giki ni giakwa sawa guku ndiumite giki nguma nakio na nyume na ugi ngurehere o hau ri tuthina mbere na guthoma turi o guku wa Rohiũ Farm tumagaraga kumatha ugi ne tugacoka tukainuka takondo o karia ndakwirire ni kanyeni kainukaga kahonie muthenya wa muthi twagacemania na mamu kire guku atari na ugi no muthenya wa muthi auga ndakuma uguo mam ati woka guku utari na ugi no riu uyuire ugi njukire guku itari ugi ndirarima indo ciakwa ikora no muthenya wa umuthi ni ndathoma mathomo maingi na niguthie ni maguguteithia ni mekundeithia ta geithia mwiroreri witu mwire witagwo umite ku nie ndirakwira ni Mama Shiro ta mwire Mama Shiro athemagira ku nie njitagwo Rahabu Wangari wa Gathoga kana Mama Shiro ni magira kuria ngorongo cia nda na ni ndathoma githomo giikaro giki muthenya wa muthi tugukite wa Rohiũ Farm guthoma hihi ni undu uriku kuguciriirie niki gikuguciriirie uke uthome na kumana mathomo maria wathoma hihi ni ukuona ta me worth kuoya kahinda karia gakuoire ni worth kahinda karia gakwa njoire even is more than tondu githomo kiria ndathoma reke njuge ndirari na urimu ngirima no ni ndohiga ngiuma guku wina ugi urarimaga kina hihi niki ni horo na urahitagia ndirarimaga mboga no ndiramenyaga tiri no nginya thimirwo ndiramenyaga thumu wakwa ndiragiraga ngauhanda naguo no nginya thumu ukamba ukaigwo ukamba ukahia koguo ni ndathoma maundu maingi ungiringithania mboga iria urona guku na ndirona ni mboga ng'ima mboga ina kilo no ciakwira njira no ndungiratarire na kilo no utarire na mboga uri cigana no ndungitara na kilo mboga cia guku ni cia kilo ungiringithania urimi uyu na urimi ucio rimaga ni urimi uriku urona wina mbeca urimi ura wina mbeca ni uyu tondu na spacing nie ndiratumanagia mboga ciakwa gatiratunguhaga no ni ndona spacing ingikira uguo ndathoma mboga yakwa ni ritungahaga
Uracikagia ciothe ikahana igatharana ikagayana kanyamu karia kanini ke mugunda ikaga kindu ona kimwe kingiguteithia itirandeithagia na hihi tukiuma guku we ni kindu kiriku kiu uga no kinya we inukirie ndukoinuka na ugi wa ibuku hihi ni kwandikaga handu ni kwandikaga handu ni gukuita ibuku ngiuka tondu muthumi mwega eragwo no nginya wandika ugaikia maitho kabere no kareandika tondu no ukiriganirwo ugacoka ibuku-ini ona ndemeraga ni njokaga ibuku-ini ngarora haha na haha ni harathiona niki kingi wekuira kuma guku ngiuma guku ndoiga strawberry ni ngukua na haha ni ndagura nicio ici hihi ngahandire ona ingĩhandĩra mũkebe-inĩ nĩ ndĩrĩaga ndĩ kũu gwakwa tondũ na nĩ ngũmonia nĩgetha matikorie nĩkĩ na ĩno nĩ ĩrĩa njega ĩtagwo Sandra nĩ ĩrĩa njega ĩciaraga itunda rĩa itungũ atĩ wauga ũgwĩkuĩra ũthiĩ nawe kũringana na ũrĩa wona harĩa yagĩrĩte na ndũkĩgeithanie mũciĩ no mere nĩ wathoma na no ũgũthiĩ na mbere na monanio mangĩ metano rĩ no ũgathiĩ nĩ ndageithia andũ akwa othe me mũciĩ ta Gathoga na Wanjirũ na acio angĩ othe andũ a bamĩrĩ na nĩ ndathoma. Asante sana mama. Na nĩ ũrakĩona gũkũ no gũthoma tũrathiĩ na mbere na gũthoma na ti ũgathoma ũkeigira nĩ ũgathoma na ũgekuĩra ũgakua ũgĩ ũgakua ũtonga nĩ ũtonga wa ũrĩmi-inĩ nĩ ndio gũkũ ngĩmatha ũgĩ ũyũ ngũrehere o hau ũrĩ tũhege hamwe.